Ĩĩ nĩ ethe marĩtwa mau. Na mũndũ ũcio nĩ mathiaga nake, nĩ amumaga thutha. No niĩ ndĩkuonia ũndũ, nĩ njĩraga Ngai ndeithia, no emenyerere mũndũ wĩna rĩtwa rĩanjĩtie P. Ũcio no ahũthĩke. Nĩguo. Na nĩ mũndũ wa nja, no nĩ akamaka mũno. Nĩguo. Tondũ Raila akamũtiga amake kwĩ rũcinĩ. Ĩĩ. Ruto agatigwo arĩ wiki. Ũrĩ wona kĩndũ manyamũ marĩa mathondeka maroboti, ma skeleton, eh? Ruto agatigwo ũguo nĩ ũyũ. Na ndĩmwĩre, ihinda rĩa jesi ĩrĩa yatwarirwo Haiti nĩ ithiru. No niĩ ndĩrona kĩroho-inĩ nĩ ithiru. Okorwo ndekwenda andũ acio mathirĩre kũu, nĩ amacokie Kenya. Yes, nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega mwĩroreri wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno. We nĩ njũĩ wĩ mwĩroreri wakwa, wĩ subscriber wakwa, wĩ mũthikĩrĩria wakwa, wĩ follower wakwa. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũhete, na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. We wĩroragĩra video ici citũ na ndũ subscribe-ĩte. Niĩ nĩ gũkwĩhoya ngwĩhoyaga ndĩnyihĩtie mũno, ngakwĩra wĩtĩkĩre gũ subscribe, tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩni support nayo. Wĩ karibu sana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna tabarĩra twĩnayo, ndĩna ndungata ya Ngai ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo wĩikare hau ndũgathenge. Tũtanakinya hau, ndĩna mburoti ngũkwenderia ciĩ handũ hega mũno mũno mũno, courtesy of Tayari Lands and Housing. Na nĩ ngwĩraga kambuni ĩno nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka mĩaka 3, na ũguo wĩikare hau wĩrorere audio ĩroka hau ngĩaria ndĩ mũgũnda, nĩgetha wĩthagathage wĩikare hau na mbeca, tondũ ici nĩ njũĩ no nginya ũmbuke, na ti nyingĩ ici citikaraga. So uko karibu sana sana huku kwetu. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, wĩ mwega, karibu sana gũkũ gwitũ. Njĩtagwo Simon K, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na ndĩ mwena wa Matu handũ twĩtaga Kabati. Kabati ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati ya Murang'a na nĩ kũrĩ ĩno ya Matu, kũndũ twendetie broti mũno na taũni ĩkũrĩte na rĩti nene mũno mũno. Haha Kabati taũni, by the way, thaa ici ũngĩthiĩ ũrie broti, broti iria wendagĩrio ngiri magana matatũ mana hĩndĩ ĩrĩa tuokaga gũkũ, thaa ici cirendio mirioni 3 na mbeca. Ũguo ngwĩraga kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia nakuo, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna project ndakũrehera, tũramĩta Kabati View, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Kabati. Na ĩno nĩ phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 50 na wagũra cash, na nĩ tũrakwenderia na installment. Wagũra na installment nĩ ngiri igana rĩa 70, ũkaigĩrĩra ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na barabara, nĩ njũĩ nĩ ũrona ona ndũgamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka. Thitima nĩ ici, nĩ ũkuona nĩ producer. Kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo piũ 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 piũ. Ndĩrona mĩciĩ ĩthiũrũrũkĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ hakuhĩ na taũni, no kilomita 1 kuma taũni-inĩ ya Kabati. Wĩhĩke mũno, gũkũ nĩ kũrĩa tũtangathaga broti na mũthenya ũmwe, thutha wa thikũ 2 ũgakora nĩ ciathira. So wĩ karibu sana. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũthiĩ site, gũka site visit, hũra namba ĩyo ya thimũ. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Yes, yes, yes. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mwakĩona twĩ haha na Reverend Maina wa OTC kana Prophet Maina wa OTC, twĩ nake haha ndungata ĩno ya Ngai, na ngagĩkena mũno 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 nĩ gũkorwo njereirwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ nĩ gwa kahinda kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nake gũkũ. Reverend Maina wa OTC kana Prophet, wĩ karibu sana. Asante. Rĩu rĩ, ndiũĩ kaĩ Ngai akwĩrire ndũgacoke gũka gũkũ. Ĩndĩ noko wathomeire rĩera o kũrĩa na ũkĩmenya gũkũ. Ĩhĩ, Ngai ndarĩtie ũguo. No harĩa rĩngĩ mũndũ athiaga ũguo rĩ, maũndũ makaingĩha ũguo, tũkora no. Nĩguo. Rĩrĩa ũrahũra thimũ ngakorwo ndirĩ hakuhĩ. Na ihinda rĩa Ngai to rĩo rĩega. Nĩguo, nĩguo. Ĩni. Andũ nĩ makũragia gũkũ na njĩra nene mũno mũno. Thank you. Na ona ndiũĩ kana nĩ gũtukaga. Itetĩtio namba yaku. Nĩ andũ makĩria ma 4 kana 5. Ndiũĩ kana ũgĩtio nĩ andũ ta 5 namba o mũthenya acio nĩ andũ aigana mweri. Nĩguo. Nĩ andũ aingĩ mũno. Na ndirakwĩra ũguo atĩ ngũgathĩrĩrie. Nĩguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩ wa ma. Na andũ magakĩnjĩra makũnyoteire mũno mũno mũno. Nĩ marenda ũke gũkũ mĩtambo-inĩ. Ngakĩgeria kũhĩtana nawe. Ngakĩgeria kũhĩtana. No finally ihinda rĩa Ngai nĩ rĩagĩkinya. No rĩo rĩega. So wĩ karibu sana. Asanti. Ĩni. Niĩ no nyambire ngeithie mwĩroreri witũ. Nĩguo. Njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na njuge onani ndĩ mwega ndina ũru. Nĩguo. Na ngwĩre nĩ ngenaga nĩwe ũtwĩroragĩra. We ũkomentaga. Nĩguo. We ũraikaga. Maũndũ macio mothe marĩa mabatiĩ gwĩkwo hau channel-inĩ ũhotaga gwĩka. Ona kũraiki ũguo hanini ũguo. Very true. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno harĩ ithuĩ. Nĩguo. Ngai wa mwakũrathime na wĩke maũndũ mega. Nĩguo. Na tondũ andũ arĩa ageni ningĩ mongererekete gũkũ. Njĩtagwo Prophet Maina wa OTC. Na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Njagĩria harĩa taũni harĩa OTC, harĩa stage-inĩ ya Murang'a. Nĩguo. Kanitha ũcio ũkoragwo na hema hau nene, nĩho ngoragwo. Nĩguo. Naguo Wednesday tũkonana harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Mololine House. Naguo Friday ngoragwo bypass ya Rwai. Nĩguo. Harĩa tũraka kanitha. Na nĩ wega ngũmenyithie tondũ andũ aya manatũteithĩrĩria mũno gwaka kĩgongona kĩu. Very true. Twanatangatha ũndũ ũcio haha, ndĩmwĩre no tũthiĩte wega. Na rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria. Na rĩu twĩ process-inĩ ya kũgũra itĩ. Okay. Rĩu tũngĩgũra itĩ nĩ twaheana date. Ndĩronire itĩ icio nĩ nyingĩ mũno. Nyingĩ nĩ ndamenyire. Kũheana date. Mũthenya ũkinye tũtarĩ na itĩ. Tondũ ndĩronire irenda mirioni 5. Na nĩ gĩtĩ kĩmwe kiumaga merĩ ma 50. No kũndũ gekĩra itĩ iria cia kĩrĩa cia 300 Reverend. Ndingĩtĩkĩra. Kanitha ũcio rĩ. Kanitha ũcio ũrĩa ũhana rĩ. Nĩ ũkwenda itĩ njega. Gĩtĩ kĩrĩa tũrekĩra rĩ nĩ kĩa 3,500. Nĩguo. Tũraigire tũtikwambatĩra hau. Cikĩrĩ kuo njega biũ. Irendio kinya 5,000. No rĩu twaiga 5,000 tũkarĩkia rĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu tũrona twĩkĩre icio cia 3,500 na bado mbia icio rĩ. No ũrona nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ tondũ iroka 500 milioni 5 na 250,000. Icio nĩ itĩ kĩrĩa itĩ 1,500. Nĩwona? No nĩ ndĩrakena tondũ nĩ tũhotete rĩu kũgũra itĩ 500. Okay. Koguo andũ nĩ merutĩire mũno. Na ndakwĩrire kĩgongona gĩkĩ tũtikegia. Nĩguo. Gĩkĩ nĩ Ngai waugire nĩ ngacagũra arĩa megwaka. Nĩguo. Nĩguo. Ta rĩu arĩa manerutĩra ta rĩu Moses Kuria ndarĩ mũthure gwaka. No nĩ anjĩrĩire 200,000. Okay. Na agĩtwĩra itangatho na warĩ kuo harambĩ-inĩ. Na kiuga itangatho no ndarĩ mũthure gwaka. Nĩguo. Ona tũtangathĩtie ũguo na andũ makahũra rũhĩ. Nĩguo. Na akaiga ndĩ airport njũkĩte na ndagũkinya igĩro rũciũ. Ndarĩ mũthure. Nĩguo nĩguo. Tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndwaciona. Ona ndamwĩrĩte ndamwandĩkĩire ka message ngamwĩra mũthuri wĩ thayũ. Kĩnjĩra thai. Itĩ. Kĩmũria kariboti atĩa. Rithora rĩu. Andũmĩire ngundi ũguo. Rĩu rĩ nĩ ũru mũno kũhenia kĩgongona. No ũngĩhenia kĩgongona, kĩgongona nĩ kĩrũaga nawe. Kaba ũkire. Okay. Kĩgongona gĩtihendagio. Nĩguo. Koguo njuge ũrĩa wothe ũtarĩ mũthure. Gĩkĩ kĩgongona ndarĩaka. No ũrĩa wothe mũthure ndĩ ma nĩ egwaka gĩkĩ kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ Ngai aigĩire andũ irathimo kũhonio, kwambarario, kuona mawĩra. Ta rĩu nĩ ngoragwo ho Friday. Andũ arĩa marutaga testimony kũu rĩ, gũkorwo na andũ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno Ngai ekĩire. Nĩguo. Na reke ngwĩre nĩ twĩrĩka kinya haha. Simon, rĩrĩa twaragia ũhoro wa ndege nĩ ũkũririkana. Nĩguo. Kiuga kwĩna kĩhuho kĩa ndege kĩronekana ndege 17 ikĩgwa. Na ngĩkwĩra nĩ tũkwambĩrĩria kũhoya. Na nĩ tũhoete mũno. Na nĩwona kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ gĩthirĩte. No reke ngwĩre Ngai nĩ mwega. Na wĩtĩkie ũrĩa ciugo iria njaragia haha nĩ igatuĩka ũteithio kwĩ mũndũ. Nĩguo. Kwĩ mũtumia wĩ kũrĩa Amerika. Arokĩte. Nĩguo. No karaiga ndegũthiĩ atanyonete tũronana. Aroka tũrathoma hamwe. Kanitha na aracoka aroka. Anjĩra nĩ kamũira acoke rĩ nĩ ekwenda gũka kũrĩa kĩgongona-inĩ akinyithie makinya tondũ nĩ njugaga mũndũ wĩ nja woka rĩ kinyithia makinya kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Kĩrĩa. Ndĩrakwĩra Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩ okire na tũkĩhoera thabarĩ yake ya gũcoka. Na ndĩrakwĩra agĩcoka nĩ kĩgongona kĩramwarĩrĩirie. Nĩguo. Tondũ maraingĩrire ndege, maingĩra ndege ĩrarega gũkũra. What? Ĩrarega gũkũra. Ĩranjia kuma mwaki. Nĩ gũtharwo maratharagwo. Maracenjerio ndege ĩngĩ. Njuge atĩrĩrĩ, tiga nĩ hinya wa kĩgongona kĩu rĩ, na wĩtĩkio wa mũtumia ũcio rĩ, ũcio nĩ ũratũmire mĩoyo ĩrĩa yothe ĩrarĩ ndege-inĩ yage kuona ũru. Koguo rĩrĩa ndĩraiga kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya, andũ nĩ mamenye ũguo. Na mũtumia ũcio araigire oka nĩ aroka kũruta ũira ũcio kanitha-inĩ. Nĩguo. Andũ matige gũthaka na Ngai. Na kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩguo nĩguo. Tondũ andũ acio othe mangĩrathirĩire rĩera-inĩ, no nĩ tondũ kwĩhoya tũrahoete, na Ngai nĩoĩ tũrahoire ihinda rĩrĩa Ngai araiga kwĩna ndege 17 ikũgwa. Okay. Nĩwona? Rĩu mũtumia ũcio na gĩkeno kĩingĩ mũno, na aranjĩra atĩ kinya akinya airport rĩ, anjirie kũigua guoya na kũinaina, no ndamenyaga nĩkĩ. Nĩguo. Kumbe nĩ ihoya rĩrĩa rĩramũmenyithia, wĩtagwo atĩa, rĩramuonia kwĩna nĩ sign cia kuga kwĩna kwĩna ũndũ. Nĩwona? Maraingĩra ndege, ĩkaruruma, ĩkaruruma, ĩkarega gũkũra. Kanjia kuma mwaki. Ĩkorwo nĩ ĩrakũririe ũguo yanjia gwakana mwaki. Nĩ andũ aigana mangĩrathirire. Koguo andũ metĩkagie, na niĩ ndiaragia matũhũhũ. Na ndirauga ũguo atĩ nĩgetha ũngũrĩre gĩtĩ. Ndirauga ũguo nĩgetha andũ mamenye kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya. Na kĩgongona kĩa mũgando, kĩa mũgambo gĩtithakagwo nakĩo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩa mũgambo. Ti ũrĩa andũ manyitanaga na chairman, makaiga tũgũre kĩa na haha twake kanitha. Kĩrĩa nĩ mũgambo. Kĩea nĩ mũgambo. Gwaka nĩ mũgambo. Indo kũgũra nĩ mũgambo. Nĩguo. Na nĩkĩo na rĩu ona twĩbataraga itĩ icio ciothe, nĩ tũkinyĩtie itĩ 500. Nĩguo. Nĩwona? Ngai ũcio no ũgĩthake nake. Ndũngĩtha. Ndona kanitha ũcio gũkinya hau ko ndũngĩthaka na ũndũ Ũhũthĩrĩte ũcio. mamirioni maigana. Nĩ mbeca Na nyingĩ. wakĩtwo kinya nĩ andũ tũtoĩ. Andũ mararaha ciama cia Ngai, andũ monete maratathi me mabũrũri ma nanja, andũ me gũkũ kinya thigari, andũ anene biũ nĩ angĩ tũtike magweta haha, makaga kĩgongona kĩu marehithĩte, makaiga nĩ tuonete Ngai. Nĩguo. Na ndũgathake we kinya mũciĩ cia gũtũmĩra gĩcunjĩ. Kwĩra gĩcunjĩ kĩu mũtungatĩri ndĩrenda ũkĩhũthĩre. Nĩguo. Nĩ ũndathimĩte mũno. Nĩ Ndũgathake ti ũndũ na ũndũ ũcio. mũhũthũ. Kinya DCI Ti ũndũ mũhũthũ ona hanini, hanini. Ndũgathake ta rĩu Sunday ya ira. Nĩ kwĩna thigari irathomire kanitha-inĩ. Sunday ĩrĩa ĩngĩ gwĩ thigari ciathomire kanitha-inĩ. Nĩguo. Tondũ na thigari nĩ cinyendete mũno nĩ ũhoro ũrĩa njaragia. Nĩguo. Na niĩ ndatua kũmarĩria ndĩmaragĩria ta mũtungatĩri. Nao magathikĩrĩria. Nĩguo. Na makaiga nĩ makenaga nĩ ũrĩa ndĩmahoyagĩra. Nĩguo. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ hau ũrwarĩte, ũkaga thayũ, Nĩguo. maũndũ maingĩ makahĩngĩcana, kĩhiko no gũkorwo Ngai etereire ũigue mũgambo ũyũ. Ũgũre gĩtĩ kĩu, Nĩguo. Ngai akũrehere thayũ. Kana ũgũre itĩ cia bamĩrĩ yaku uge niĩ ndĩ wa ciana 10 o mwana gĩtĩ gĩtĩ. Nĩguo. Na njoke ngũrĩre arata. Wone ũrĩa Ngai ekaga. Nĩguo. Koguo rĩ, tigwĩtinda hau. Ngai Nĩma, nĩ nĩma. mwĩhokeku. Ũrĩa mũthure Nĩguo. ndarabatara kũringĩrĩrio. Very true. Ona he mũrata wakwa ũmwe mũtongu mũno tũtindaga nake. Ĩno tũtindaga nake ũguo na ndarĩ eciria kũngũrĩra gĩtĩ ona kĩmwe na nĩ mũtongu mũno. No tume haha tũthiĩ kwao, no tume haha tuge tũgũthiĩ na ngari yaku, tũgũthiĩ na ĩno, tũkaima tũgathiĩ na Ikuru. Ĩno mũndũ ũcio na nĩ tũthiaga kinya kanitha-inĩ na akona kanitha akaigua ũrĩa wĩ mwega. Ndarĩ aruta ona Ndarĩ ciringi. aruta kinya ciringi. Na ndũrĩ Ndamenya wamwĩtia. ũyũ. Ndingĩmwĩtia, arakĩona ũtindaga nake. Kinya hĩndĩ ya harambĩ, ndokire. Nĩguo. Ngĩmenya ũyũ ti mũthure gwaka gĩkĩ kĩgongona. Nĩguo. Ona kwĩna atungatĩri aingĩ mũno arata akwa, ti athure. Na nĩkĩo wona nginya tweka harambĩ mwokire. Atungatĩri marĩ atatũ. By the way, nĩ ndarigirwo karĩ kĩ. Na nũĩ ni atungatĩri nginya twagĩthiĩ handũ. Ndĩwĩrutagĩra. Ndĩrutagĩra mũno. Nginya mbeca, Ona arĩa ũkĩrutaga. nũgamĩte nao makanitha-inĩ mao. Ndakwĩra, na nũĩ niĩ nĩ hĩndĩ ndĩrekire harambĩ. Nĩguo. Ndakwĩra matiokire. Nĩwona, tondũ ti athure. No korwo kanitha ĩno ĩthurĩtwo nĩ gwakwa mũndũ ũngĩ ũtangĩhota gwĩcirĩria, mũndũ ũhana oro ũguo, Mũndũ wĩna kũu. Mũndũ wĩna kũu. No kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũigĩire mbere yake. Nĩguo. Thutha wa mweri kana wiki kana mwaka kana mĩaka, nĩ akaririkanio nĩ kĩgongona kĩrĩa wanjakĩire. Nĩguo. Nĩkĩo gĩatũma ngwĩkĩre ũguo. Nĩguo, Koguo nĩguo. rĩ, rĩrĩa Ngai, mũgambo wa Ngai ũraria rĩ, tũkaũrekereria. Nĩguo. Atongoria arĩa athure gwaka rĩ, no megwaka. Arĩa matarĩ athure gwaka rĩ, matigwaka. Ona mũratha nĩ ndamwĩtĩte harambĩ. Akĩnjĩra nĩ aretigĩra gũka kugĩrĩrio. Ngĩrigwo atĩrĩ, gũtũma mbia na M-Pesa rĩ, Mbia citingiugĩrĩrio. Cikugĩrĩrio mpesa-inĩ thĩinĩ. Ingiugĩrĩrio. Kana rĩera nĩ rĩkugĩrĩria mbia. Aca, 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 Ngĩmenya we ndũrĩ mũthure. Mũthure. Nĩguo. Na niĩ ndanarũgama nake. Ĩĩ. Niĩ ndanarũgama nake biũ. Nĩguo. Ĩĩ, twakĩrĩ mũrata wakwa twĩ ndũgũ. Rĩu rĩ anjagire ka story ũguo ngĩmenya we ndũrĩ mũthure gũkũ, na rĩu aiga nĩ ekugĩrĩrio kũrĩa mararĩ na mũthamaki. Ti harambee ararĩ. Mbia icio iratũmaga Aca. nĩ harambee. Aca. Nĩ matũkuaga kaũndũ kangĩ atĩ nĩ kweherera, Ĩyo na no we gũtũhũthia. ndaramenya atĩrĩ nĩ Ngai ũramweheria, Nĩguo. ndarenda. Nona oguo rĩ, Ngai witũ no mwega Nĩguo. na akĩrĩ mwĩhokeku. Amen. Rĩu mũndũ wa Ngai rĩ, niĩ rĩrĩa Ngai anjarĩria nyendaga ngaheana ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na nĩ ngwenda producer aku nona video iria twekagĩra na kũrĩa. Ĩĩ. Imwe cokagĩra. Ngaciĩkĩraga rĩngĩ. Nĩguo, tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maritũ mũno. Tondũ maũndũ marĩa marekĩka nĩ marĩa twaragia na kũrĩa. Ĩĩ, nĩguo. Na ũmenye nĩ twarumagwo mũno. Au mũno. No nĩ twarumagwo Ndikũraga mũno. rĩmwe nginya ndakũhotaga ndĩna guoya. Ĩĩ, nginya nĩ ũretigĩra. Niĩ no nyende cigekĩragwo, ũgathiĩ ũgetha ĩmwe ĩgekĩrwo, icio ingĩ rĩ, imwe igatinangio cikio TikTok na magĩkĩra magekĩra yarĩ ya mwaka ũrĩkũ, Ĩĩ, by the date way, ĩrĩkũ. very true, nĩ Nĩgetha ngwĩka mũndũ ũguo. akamenya atĩrĩrĩ yarĩtie rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwona, tondũ rĩrĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa mwecimu ũmwe na nĩ mũrata witũ, tũtikũmũmena, wĩtagwo Kĩmani Icũng'wa. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, mũno. Tũkiuga Ngai nĩ akamwĩkĩra kaplight thĩinĩ wake, Nĩguo. amene andũ ao. No kapride kau rĩ, ti ngoma ũgakorwo mwĩkĩrĩte. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩwona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ hĩndĩ wendetwo mũno. Gũtiarĩ maũndũ macio. Nĩ agekĩrwo kapride, na kapride gaka rĩ, akamena andũ ao. Arĩkia kũmena andũ ao rĩ, amahũrithanie na andũ arĩa angĩ. Marĩkia kwehera rĩ, na kũmabutithia wĩra rĩ, nake we mwene agarũrũko nĩ ũndũ ũcio. Ehe. Nona Nĩguo. Kĩũndũ kĩrĩa kĩmaniaragia wa Icũng'wa ti kĩa ngoma, nĩ kĩa Ngai. Na niĩ ndĩrenda kuga ona rĩu andũ nĩ matige kũhũra Kĩmani wa Icũng'wa. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ Kĩmani nĩ harĩa ataramenyaga nĩ Ngai ũramũhũthĩra. Okay. Hau noho ataramenyaga. No niĩ na nĩ ndokire ngĩaria ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũgwĩkĩra kapride kau. Nĩguo. Nĩ ũkwenda kũmenya nĩkĩ? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ, nĩ ũkũririkana ndũmĩrĩri twaheanĩte gũgĩkwo campaign. Ngwĩciria video icio nĩ ũcionete. Ngiuga deputy president na president matikanina mĩaka 2 matatiganĩte. Hau nĩ ma biũ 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 biũ. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega na mwĩroreri Nĩwaugire ũguo. athikĩrĩrie, Ĩĩ. one kana ũhoro ũyũ nĩ Icio ũratwarana. ugire gũkũ. Ĩĩ. Nginya ũkiuga Raila na Ruto nĩ makanyitana. Makanyitana. Rĩrĩa tũrauga nĩ kũrumwo tũrumagwo. Rĩu rĩ, tondũ deputy president nĩ magatigana rĩ, we wĩ ta mũndũ rĩ, nĩ ũngĩahotire gwĩciria ũmenye mangĩtigana atĩa kana kũngĩkwo atĩa nĩgetha matigane? Ndũngĩeciririe, ona nĩ ũngĩonire ũcio nĩ ũndũ impossible. Ona niĩ mwene mũheani wa ndũmĩrĩri rĩ, Ĩĩ. itakĩmenyaga. Ngwĩciria nĩ wathiaga. Niĩ ndierĩtwo Ĩĩ. ũrĩa magatigana. Nĩguo. No nderagwo nĩ magatigana. Ĩĩ, nĩguo. Na ndaria ũhoro ũcio, ngwĩciria atongoria acio na Rigathĩ nĩ mamenaga mũno magĩka campaign, tondũ rĩu ndonekanaga ta ndĩ mwena wa Uhuru. Nĩguo. Nona no niĩ ndamera matige kũruma Uhuru tondũ gwĩ kĩũndũ gĩkũmakora. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩa ũndũ ndiamenyaga angĩehera na njĩra ĩrĩkũ, Ngai nowe woĩ, tondũ nĩwe waheanĩte Ndũmĩrĩri. Koguo no kinya angĩekĩrire kapride thĩinĩ wa mwecimiwa Kĩmani Icũng'wa, tondũ Ngai augĩte Rigathĩ ehera matigana na mũnene wake, nĩguo Ngai akamũhe mũgambo. Okay. Koguo no kinya hangĩahũthĩkire mũndũ ũgũtũma matigane nĩgetha Rigathĩ athiage na mũgambo. Okay. Twĩ hamwe? Koguo rĩ, Kĩmani arutĩte wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ ndungata ciake cia gwĩka ũru na nĩ arĩ ndungata ciake cia gwĩka wega, na ciothe acihũthagĩra ũndũ ũmwe. Nĩguo, nĩguo. Koguo rĩ, tondũ Ngai ndangĩrokire eherie Rigathĩ nĩgetha athiĩ agĩe na mũgambo rĩ, no kinya ahũthĩre andũ. Nĩguo. Na nĩkĩo ũndũ ũcio watonya kwĩ mũhecimiwa rĩ, ũgĩcoka ũgĩtonya mbunge yothe, makĩnengerwo mbia nĩgetha meherie Rigathĩ. Tondũ Ngai nĩendaga kũhũthĩra Rigathi na njĩra ĩngĩ ĩrĩa kinya ũmũthĩ ũyũ ĩkũmakia andũ. Okay. Ĩ Ĩ. Rigathi njĩra ĩrĩa Ngai ekũmũhũthĩra nayo nĩ kũmakia andũ. Nĩguo. Ĩ na weterere. Ĩ Nĩguo. tũgũka hau nĩ ũkũnjũria. Rigathi ehera rĩ nĩ agĩire na mũgambo. Kora athaka no Haya ndũmĩrĩri nĩ yahinga. nĩ yahinga. Haya coke thutha. Kimani mheshimiwa maũndũ marĩa Ngai endaga eke nĩ arĩkĩtie gwĩka. Haya haya. Ĩ. Ĩ Ĩ. no akenya no mage gũtaũkwo Nĩguo. tondũ mararora maũndũ na maitho ma mwĩrĩ na rũmena na mbara. Na nĩkĩo ndaugaga ona Kimani kũrĩ o hĩndĩ ĩgakinya oke mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ. Na rĩu harĩa rĩu Kimani akinyĩte Ĩ. angĩthiĩ na mbere kũhũra andũ ao Ĩ. arorete kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu. For real? Ĩ Ĩ. na rĩu ũrore kuma ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Nĩ mweri Nĩ mũgwanja. mweri mũgwanja. Eh? Ũmũthĩ nĩ Wena. inyanya. Nĩ inyanya? Ĩ mũgwanja. Mũgwanja. Mweri wena. Nĩguo. Nĩguo. 2025. Nona angĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa arekaga andũ ao. Kimani ndegũikara gĩtĩ-inĩ kĩu. Tondũ kinya thaa ici nĩ anjĩtie gũcirĩrwo. Ĩ. Ĩ. Nĩ anjĩtie gũcirĩrwo. Nĩguo. Na Kimani arekagwo ahũre andũ ao tondũ nake Ngai nĩ aregete ũthamaki ũyũ. Na nĩkĩo Ngai arauga ũthamaki ũyũ nĩ mũthiru. Hatirĩ ũthamaki. Okay. Nĩ mũthiru. Na Ngai ndarĩ naguo. Na no kinya andũ aya mangĩahũthĩkire tondũ andũ aitũ nĩ maregire kũnyitana na makĩaga wendo. Nĩguo. Koguo no kinya Ngai arehe kĩũndũ gĩkũhũra Rigathi, kĩhũre Uhuru, kĩhũre Kimani, kĩhũre Ndĩndĩ Nyoro, nĩgetha mũthi mũnyitane, nĩgetha Ngai amũhũthĩre ũrĩa arenda. Tondũ kwĩna ũndũ Ngai arenda gũtũhũthĩra Mount Kenya. Okay. No tũtirĩ tũramenya. Nĩwona? Rĩu rĩ, mheshimiwa rĩ, tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake rĩu nĩ atige kũhũra andũ. Haiya nĩ arĩki. Eterere maumĩrĩra ma Ngai. Ĩ. Tondũ maumĩrĩra Ĩ. Kimani ararigia mwena ũrĩa wa Rigathi. Okay. Nĩguo nderire andũ. Ĩ. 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 Na rĩu Kimani thaa ici nĩ anjĩtie gũbangĩrwo. Na nĩkĩo mathiũrũrũka kĩrĩma na mũnene. Kimani ndanahota gũkũrana ihinda rĩa kwaria maũndũ mau nĩ ithiru. Na nĩkĩo athiĩ maũndũ marĩa araragia nĩ kũhũrwo arahũrwo na kugĩrĩrio kinya kũndũ mũthamaki arakinyire handũ aratiga kũmwĩtarĩria andũ. Ĩ nĩguo. Nĩguo. Na maraugĩrĩrio mũno. Nĩkĩ? Tondũ ihinda rĩa gwĩka ũguo nĩ ithi Nĩ ithiru. kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai arenda eke. Ĩ nĩguo. O ũcio. Okay. Nĩwona Kimani ũcio ũramenwo? Nĩwona Kimani ũcio rĩu aronekana ta atarĩ mũndũ? Ĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ makaugaga atĩrĩrĩ, Ĩ. Kimani wa Icũng'wa nĩ twakũhũrire mũno. O ta ũrĩa twaugire hĩndĩ ĩrĩa twahũrire Uhuru. Nĩguo. Tũgĩcoka tũkiuga nĩ twakũhũrire mũno. Ona ũguo Kimani nĩ ekĩte maũndũ maya. Ndakwĩra wa Kenya, Mount Kenya, no makauga Kimani kaba ũguo wahũthĩkire. Ngai. Na tũtigũthiĩ mũno andũ matonete. Tondũ na Kimani no kinya arega kwehera no kinya eherio kĩa hinya. Ĩ. Nĩwona ekũrĩra kũ? Egũthiĩ kũrĩ andũ ao. Ĩ nĩ ma. Kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai aige Kimani hakuhĩ na president rĩ, nĩgetha president akamũheaga thiri mũno amenye maũndũ gũthigana, ahote gũthigana maũndũ. Koguo rĩrĩa Kimani akehera, Nĩ agakorwo ena maũndũ maingĩ mũno agakorwo oĩ. ena maũndũ maingĩ mũno oĩ marĩa magateithia atongoria Mount Kenya. No korwo kwĩ mũndũ ũkahũra Ruto wega aiguĩkane bũrũri ũyũ nĩ Kimani Ichung'wa. What do you mean? Ĩ? Ĩ. Na weterere. Nĩguo. Nĩ muonaga rĩmwe ndĩrario njaria ũguo mũkarigo ndĩrauga atĩa. Ĩhĩ. Ndakwĩra okorwo kwĩ mũndũ ũkahũra Ruto wega na Kimani akaheo hinya tondũ ũthamaki ũyũ wa mbere nĩ mũthiru. Okay. Ngai nĩ airĩte ngoro nĩguo ona ũngĩkwo atĩa ona ũhakwo kĩ ona wĩkwo atĩa Ngai nĩ airĩte ngoro nĩguo Nĩguo. ona ũngĩheo kĩ. Nĩwona? Koguo Kimani nĩ aroka. Nĩguo. Na niĩ njĩre Rigathi atĩrĩrĩ wa Gachagua. Na njĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na atongoria Mount Kenya. Nĩguo. Rigathi Kimani oka rĩ mamwamũkĩre. Nĩguo. Na Rigathi amenye atĩrĩrĩ tiga nĩ Kimani wa Icũng'wa angĩrĩ na mũgambo. Ĩ nĩ ma. Mangĩrarumanio hamwe na mũthama Na mũthamaki. Koguo Kimani nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Nĩguo Wenda kũmenya rĩ Ĩ. mũthenya wa ira rĩ Kimani Ichung'wa ararĩ kanitha-inĩ. Nĩ onire video ĩrĩa araririe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩkire kũrĩa Rigathĩ ararĩ. Kimani Ichung'wa araigire maũndũ macio nĩ moru piũ, andũ gũthiaga kanitha-inĩ kũhũra atongoria arĩa angĩ na gũthũkia kanitha wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũcio akĩrĩ hĩndĩ anjia kũmenya rĩu Ngai nĩanjia kũmũhũthĩra na njĩra ĩngĩ. Ĩĩ. Ciugo iria njaragia. Nĩguo. Koguo Kimani nĩegũthiĩ arĩtie maũndũ mangĩ megũtũma endo. Kaĩ ona Rigathĩ akĩrĩ o maũndũ arakarĩtie andũ namo. Ĩĩ nĩguo. No Ngai akĩmwĩka favor. Ngai akĩhumbĩra mehia. Nĩguo. Koguo na mehia maya rĩ, Ngai nowe kũmahumbĩra. Ĩĩ nĩguo. Mehia ma Uhuru tuonaga tarĩ we Caitani, Ngai akĩhumbĩra mehia macio. Ĩĩ Rĩu nĩguo. ũmũthĩ tũroria Uhuru wĩha? Tũrekere. Very Niĩ true. njĩre andũ a Mount Kenya matikarũe na matigane na Kimani Ichung'wa Ĩĩ nĩguo. na mamwende. Koguo ona Rigathĩ agĩrĩirwo kũnengere Kimani kĩheo. Okay. Nĩ ũndũ wa kũmweheria hau agatũma agĩe na igweta. Ĩni, akagĩa na igweta. Thaa ici Rigathĩ rĩ, no one ta ekĩte ũru mũno nĩ andũ acio. Nĩguo. No agĩrĩirwo gũkenerera Ngai na agĩrĩirwo gũtwĩta tũcokie tũrute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ thaa ici korwo Rigathĩ mena Ruto, thaa ici Rigathĩ ndangĩraiguĩka na ha kana ha. Angĩthũirwo ta kĩ. Nĩwaigua? Na korwo nĩ matũire na mũndũ ũyũ mwisho mwisho no angĩkamũraga. Oh. Ĩwe. Tokorwo Rigathĩ ndangĩrĩ muoyo. Ngai. Tondũ menye ona Rigathĩ kweherio harĩa. Kweherio kwa Rigathĩ to kweherio gwika. Ona kĩrĩ-inĩ gĩethagwo. We? Na nĩkĩo ũronire ira kanitha-inĩ By the way, Kinya nĩ kwarĩ na andũ tũruma ta tũu. mokĩte na mĩcinga. Andũ makanjia kũrũa na kĩgongona marenda gũthiĩ harĩa makinyĩre Rigathĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, maũndũ maya no mekĩke mũthamaki atoĩ. Mũthamaki arakĩmenya mũndũ ũrĩa tico harĩ we ona ti Raila. Ti Raila. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa tico harĩ we nĩ aramenya nĩ Rigathĩ. Ĩĩ nĩ ma. Wa Gachagua. No Rigathĩ Ngai e mwena wake. Andũ mamwende mage kũmwenda, Ngai e mwena wake. Ĩĩ nĩguo. Na ti atĩ nĩ ũrĩa e mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Aa. Kwĩna maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie Rigathĩ na Rigathĩ nowe ũrĩmahota, atongoria angĩ matihota. Okay. Nĩwona? Na nĩkĩo ũrĩa nĩ araguũrĩrio nĩ Ngai ciake akamenya mũndũ ũrĩa tico nĩ ũyũ ingĩmwĩka atĩa. Nĩ thireti. Ũyũ kaba tũmweherie. Nĩkĩo ũrona kwĩna andũ marathiĩ kũmũkora kanitha-inĩ na mĩcinga mamũrage. Koguo rĩ, ũrĩa mũthamaki areka rĩ, na maũndũ marĩa areka rĩ, na maũndũ na andũ arĩa maramũtara rĩ, nĩ orĩte mũno. Ũguo athiũrũrũka kĩrĩma rĩ, gũtirĩ handũ Rigathĩ amũhũra. Ona ha. Arakirĩte ki. Ĩĩ nĩ ma. Nĩgetha president arĩkie thabarĩ Ciake. ciake. No reke ngwĩre, Ruto nĩ atige kuona Agĩkũyũ ta marĩ akĩgu. Nĩguo. Na arĩa mamũiguagĩra, mamũiguĩre. Atige kuona Agĩkũyũ ta marĩ akĩ? Ta marĩ akĩgu. Nĩwona andũ acio matigĩtwo hau. Na ithuĩ rĩu ndeheretie andũ itĩ-inĩ biũ. Ĩĩ nĩguo. Na ndakwĩrire Agĩkũyũ aitũ arĩa magakorwo marĩ a mbere kwandĩkwo wĩra, nĩo magakorwo marĩ a mbere kũbutwo. Ĩĩ nĩ twaugire ũguo. Koguo Rigathĩ ithuĩ ndakĩeherire. Ndĩndĩ Nyoro nĩ mweheru. Mũturi nĩ mweheru. Kawĩra nĩ mweheru. Gavana wa Meru. Karemba rĩ, na nĩ harĩa ataragia rĩ, mũkũrinũ wanyu rĩ, eheririo gĩtĩ-inĩ tene. What? He, meheririo anga marĩ andũ. We, mamunyĩtwo othe. For real? Othe. Nona atongoria a Mount Kenya. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, magabutagĩrwo chini ya maji. Na ndeto icio magerwo tũgacigua. Nĩguo. Nĩ aingĩ mũno mabutĩtwo. Aingĩ. Nona? Nĩguo. Na mũndũ ũyũ nĩ ehotoreire Agĩkũyũ kũmanyarira. Nĩguo. Na arenda manyitane na Raila manyarire Mũgĩkũyũ. Ĩĩ nĩguo. No amenye atĩrĩrĩ, Ruto amenye Agĩkũyũ ti akĩgu. Nĩguo. Na amenye nĩ tũrĩ roho. Ithuĩ tũguragĩrio maũndũ. Ona he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩ hena andũ a thirikari marenda kũmenya ũhoro ũyũ ndutaga kũ. Nĩguo. Atĩ no kinya gũkorwo harĩ andũ me thirikari-inĩ Makwĩraga. maheaga information ya ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ gũtirĩ na matuĩrie thimũ yakwa. Maigue niĩ ka kwĩ mũndũ njaragia nake wa thirikari. Nĩguo. Niĩ no ngorirwo ngĩhoera mũndũ na andũ mandĩĩte. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra rĩu thirikari ĩreka kana ĩrabango. Niĩ nĩ Ngai ũnjaragĩria. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ Ngai anjĩrire ũrĩa wothe ndaria arĩkoragwo e hamwe nani. Nĩguo. Na nĩ kũrĩhingaga. No njĩre andũ atĩrĩ maigue na magarũrũ Na na magarũrũke. magarũrũke. Koguo no njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ruto areka rĩ arona Agĩkũyũ ta marĩ akĩgu. Nĩguo. No weterere tũtigĩtie hani Ũguo. hanini mũno nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Ĩĩ nĩguo. Ngai egwĩka kĩũndũ kinya we orie ndeheririe Rigathĩ nĩkĩ. Ye. Ndeheririe Rigathĩ nĩkĩ. Nĩguo. Ĩĩ. No ti itherũ prophet ta rĩu Rigathĩ ũrenda kuga atĩ Rigathĩ nĩoka nĩwanyitana na Kĩmani na Uhuru. Hi! Ndakwĩra Kĩmani no agoka. Ĩ Niĩ nĩ Ngai Kĩmani angĩendwo ta Ngai kĩrĩa. ndaheaga matũhũhũ. Ĩ. Ihinda rĩa Kĩmani rĩ Ĩ. angĩrĩkia kũrĩkũrana rĩ rĩrĩa nĩ Na rĩrathirire. andũ ta Ndĩndĩ. Ĩ. Na acoke amenye atĩrĩrĩ Ĩ. kinya ihinda rĩa icera na mũthamaki rĩake nĩ ithiru. Kĩmani wa Icũng'wa onake no etherwo kĩrĩi. Ĩ. Ĩĩ. Na niĩ reke ngwĩre ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũrotaga na Rigathĩ na Kĩmani wa Icũng'wa. No nĩ nguonaga Kĩmani wa Icũng'wa agoka he kaũndũ ekwendaga kuga no Rigathĩ nĩ ekũrakarĩte mũno. Mũno mũno mũno. Na ndarora Kĩmani ndarigwo arenda kuga atĩa na nĩguo aturithirie mũthuri ũyũ. No ngona ngoro-inĩ ya Kĩmani rĩ kwĩna maũndũ arecokera. Nĩguo. Njokire ndokĩra o rĩmwe kĩndũ thaa 9. Na ndahoera Kĩmani Icũng'wa. Nĩguo. Na ndahoera Rigathĩ. Na ndera Ngai atĩrĩrĩ wendi waku wĩkĩ Wĩkĩke. wĩkĩke. No tũkwenda bũrũri ũgĩe tha Thayũ. bũrũri ũgĩe thayũ. Koguo niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ onake we mwene Nĩguo. emenyerere mũno. Tondũ Kĩmani nĩ andũ arĩa mangĩehera hau mathiĩ mwena ũrĩa manjie kũbuatwo matunywo security. Ona no one atunyĩtwo security. Tondũ rĩu ODM nĩ ĩronire Kĩmani ndendetwo kĩrĩma. Koguo hatirĩ ũndũ arateithia thirikari. Niĩ ndĩrona ODM hĩndĩ ĩyo marathiũrũrũkaga ndĩronaga andũ acio ODM maikarĩte thĩ makĩrora ũrĩa wothe kũrathiĩ ũrĩa wothe kũrathiĩ. Na ndakwĩra ndeto icio nĩcio megũkora mũthamaki nacio. Maige twehererie mũndũ ũyũ nĩ tũgagũsupport. Nĩguo. Ĩĩ. No nĩ atĩ Ngai maũndũ marĩa egwĩka tondũ nĩ arona nĩ mekũnyitana na Raila mahinyĩrĩrie Mũgĩkũyũ. Nĩguo. Ngai ekũreke mbara ĩngĩ ĩrũe hau no nĩ akamaka mũno. Nĩguo. Tondũ Raila akamũtiga amake. Kwĩ rũcinĩ. Ĩĩ. Ruto agatigwo arĩ wiki. Ũrĩ wona kĩndũ manyamũ marĩa mathondekagwo ma robot ma skeleton. Ruto agatigwo ũguo. Eng'ang'ĩtie. Ĩĩ. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩwona gĩko kĩu kĩrekwo kĩa makanitha-inĩ gĩtingĩkwo mũthamaki atoĩ. Gĩtingĩkwo atoĩ. Tondũ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ andũ aya marokĩte rĩ na ti thigari rĩ mĩcinga maruta kũ? Ĩrio gũtirarĩ na thigari. Kũrarĩ nacio. Mamenya nĩ marokire. Koguo andũ aya maratũmĩtwo morage Rigathĩ. Okay. Ĩni. Ona rĩrĩa Rigathĩ arĩ thirikari-inĩ nĩ ekũririkana ciugo iria ndamwĩrire. We tige ona wona ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ to gĩtĩ-inĩ. We ũrethwo ũragwo. Na ngĩmwĩra wĩmenyerere irio, maĩ na handũ hothe mũrathiĩ gũikara thĩ na mũndũ mwarie. Wĩmenyere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ twaninire mĩeri 2 ataugĩte nĩ arekereirio irio poison. Ĩĩ, nĩ augire. Ĩĩ. Na ndamwĩrĩte. Ĩĩ. Koguo amenye atĩrĩrĩ kĩroho kĩrĩa rĩ kinya ũmũthĩ ũyũ rĩ gĩtirĩ gĩatigana nake. Kĩmwethaga o kĩmũni Kĩmũnine. Ona andũ arĩa enao amwe ao no mahũthĩrwo kũmũnina. Okay. O acio enao hau. Maheo indo. Ĩĩ. Koguo nĩ emenyerere ndakariganĩrwo nĩ ciugo iria ndamwĩrire. O acio me hakuhĩ Nĩguo. o achunge sana no mahũthĩke. Nĩguo. Hau mũndũ hau mũndũ andũ arĩa hau maronekana biũ nĩ matuĩte matua no Karũngo wa Thang'wa, Methũ. Nyũnyũtũ, Methũ na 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 ũrĩa na Gathoni wa Mũcomba. Ona Acio nĩ kuba kupona. Acio nĩ andũ arĩa ngoro-inĩ ciao matangĩheo kĩndũ mageke ũru. No niĩ ũndũ Ngai anjarĩrie ũndũ nyambaga kũhoera. No emenyerere andũ angĩ. Na emenyerere mũndũ wĩna rĩtwa rĩanjĩtie na P. Okay. Mũndũ rĩtwa rĩanjĩtie na P, no nĩ mũndũ wa nja. Okay. Jichunge sana. Ĩĩ, nĩ ethe marĩtwa mau. Na mũndũ ũcio nĩ mathiaga nake, nĩ amumaga thutha. No niĩ ndĩkuonia ũndũ, nĩ njĩraga Ngai ndeithia, no emenyerere mũndũ wĩna rĩtwa rĩanjĩtie P. Ũcio no ahũthĩke. Nĩguo. Na nĩ mũndũ wa nja. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũhoya Ngai. Wĩra witũ nĩ kũhoera bũrũri. Very true. Na mathĩna marĩa marĩ kuo. Na kũhoera ũtongoria. Ĩĩ, nĩguo. Na ithuĩ kĩrĩa Ngai aregete, ithuĩ tũkwĩra Ngai kĩrĩa ũregete rĩ, na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkĩrega. Ĩĩ, nĩ ma biũ. Na nĩkĩo ũrona kinya kũrĩa guothe arathiĩ akeranĩra nitafanya nitafanya. Na ndakwĩra atĩrĩ, wĩtĩkie Ngai nĩ aregete ũthamaki ũyũ. Kũu guothe arathiũrũrũkire mwaka ũyũ ũgũthira atekĩte. Ĩĩ. Na kumbe Nona ũrĩa gũgũthiĩ gũkuhĩrĩria campaign, nĩguo gũgũthiĩ gwĩkĩtwo tũmaũndũ, no tũtikarĩka. Okay. Gũtirĩ ũndũ ũkarĩka. No twakũhenia andũ. Ona ũmwe. Gũtirĩ. Na kĩhonia kĩa Ruto rĩrĩa akoya magũrũ eke mũcemanio Mount Kenya ĩrĩa aconorithĩirie Uhuru, eke mũcemanio mũnene biũ na atongoria acio ake, auge nĩ ndahoya mũthamaki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie, ndakũhoya ũndekere. Na andũ aya mũndekere na Ngai atũrekere. Noguo ũthamaki wake ũkahona. We? Na nĩ ndaugaga magĩka campaign, ngiuga no nyende gũthiĩ kũrĩ we ndĩmũtwarĩre ndũmĩrĩri. Ĩĩ, mũno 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 no ugĩte. Ĩĩ, tondũ ũthamaki wake nĩ ũkaritũha mũno. Na maũndũ marĩa areka Uhuru, Ngai akamũritũhĩria maita na maita. Rĩu okorwo kwĩ mũthamaki ũgathiĩ ũconokete nĩ ũyũ. Okorwo kwĩ mũthamaki ũgathiĩ na ihũra rĩa Ngai nĩ ũyũ. Okorwo kwĩ mũthamaki ũkuma thutha nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte nĩ ũyũ. Okorwo kwĩ mũndũ nginya thigari inogete nĩwe nĩ ũyũ. Na ndĩmwĩre, ihinda rĩa jesi ĩrĩa yatwarirwo Haiti nĩ ithiru. Okay. No niĩ ndĩrona kĩroho-inĩ nĩ ithiru. Okorwo ndekwenda andũ acio mathirĩre kũu, nĩ amacokie Kenya. Okay. Ĩĩ. Okorwo hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ macoke ke? Kenya. Macoke Kenya. Tondũ mathiĩ na mbere na gũikara, nĩkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga haha. Na twaikara thikũ ĩmwe tũkĩigua he mũndũ wakua. Rĩu ningĩ nĩ tũraiguire he ũngĩ wakua. Ihinda rĩa andũ acio nĩ ithiru. Nĩguo. Na mathiĩ na mbere na gũikara rĩ, aingĩ ao nĩ megũkua. Okay. Ona? Aingĩ ao nĩ megũkua. Na niĩ ndaria ta mũnabii wa Ngai. President aiguĩre andũ acio tha, areke macoke Kenya. Ĩĩ. Tondũ kinya andũ arĩa me kũrĩa, acio jeci ĩyo ya kũu, nĩ mekũmaikia harĩa mbara ĩrũrĩire mũno. Okay. Nĩgetha matikanoke kinya na thiri cia kũu. Moragwo. Amwe matuĩke cionje na angĩ makue. Koguo jeci itũ nĩ ĩcokio Kenya. Na akorwo president nĩ endete jeci, nĩ endete ciana icio, nĩ andũ metagwo baba, nĩ andũ metagwo guka, nĩ andũ twĩtaga arata, nĩ amacokie. Tũtikwenda kĩrĩro gũkũ. Nĩguo. Gĩa aciari makĩrĩra nĩ ciana ciao. Koguo nĩ tũkũhoya mũno Ngai amagitĩre, tondũ Ngai nĩ ahotaga. Ũkwenda ũndũ ũngĩ ũrĩkũ? Hey, niĩ nĩ prophet ũkaga haha ũkaria maũndũ niĩ ngatigwo makĩte. Nawe ũgĩũkaga ũkagũtha, ũgacoka ũgathiĩ. Maũndũ macio nĩ mamakia mũno mũno. Na ndinamaka na njĩra ya kwaga gwĩtĩkia, ndamaka na njĩra ya gwĩtĩkia tondũ maũndũ marĩa twaririe nĩ maũndũ mahingĩte na magekĩka. Na mwena ũmwe ndaigua ndakena. Nĩ kuona atĩ nĩ he handũ harakinya ũkona ta Mũgĩkũyũ. Nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ akumĩrĩra kũ? No ũndũ ũcio ũngĩhinga prophet, Mũgĩkũyũ no akorwo ena hinya mũno mũno mũno. Ithuĩ rĩ, nĩgetha tũgĩe na hinya rĩ, no kinya tũhinyĩrĩrio na tũhenio. Na no kinya Ngai ethe njĩra ya gũtũma tũnyitane. Tondũ ta rĩu rĩ, ũraiga Rigathĩ na Kĩmani kũnyitana ũrona tarĩ ũndũ raithi. Uhuru na Rigathĩ kũnyitana nĩ ũrona tarĩ ũndũ raithi. Ti ũndũ raithi, no angĩkorwo Raila nĩ maranyitanĩra na Ruto ũrĩa augĩte rĩ. Rĩu aya rĩ nĩgetha manyitane rĩ, rĩu Kimani no ateirwo mwena ũrĩa kana aricaini Na nĩ agũteo. Na nĩ egũteo. Arĩa othe a Mount Kenya me hau nĩ mekwehera. Nĩguo. Ona Kindiki hau aigĩtwo hau hatirĩ ũndũ. Nĩguo. Gĩthure Kindiki. Gĩthure Kindiki ndĩrona kinya mĩcemanio-inĩ mathi ndaramenya ũrĩa kũrerwo. Kinya kũrĩa marerwo Ruto must go, no gũthekera theke ĩgĩkagwo ũũ. Kinya mũthamaki akarigwo huyu anaelewa nini bwana. Gĩkora. No Gĩthure Kindiki kĩrĩa kĩte. Gĩthure Kindiki nĩ andũ arĩa matarĩ a kũrumana. Gĩthure Kindiki ti arĩa a gwĩka siasa marumane. No nĩ arenda gwĩkĩrwo kĩũndũ. Kĩũndũ gĩa kũrumanaga. Nĩwona? Na nĩkĩo wathi mĩcemanio-inĩ ndaramenya. Yani Gĩthure Kindiki deputy president rĩ, wa gatatũ rĩ, nĩ mũnyitĩre anga. Na anyitĩirwo na magongona. Rĩu ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ Nĩkĩo na mbere. ndaikaraga na gĩkeno. Nĩkĩo rĩmwe mũthamaki agĩthiũrũrũka na gũkũ Nyanza ndarathiaga. Ona ndendete tondũ nĩ mũnyitĩre anga. Tondũ ndarendwo aumĩre amenyekane na arie kũu. Nĩ ũndũ wa 2027 ndagakorwo na hinya tondũ nĩ agateo. Gĩthure Kindiki mwaka ũyũ nĩ arĩkia resign. 2027 matirĩ hamwe na mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ agetha mũndũ ũngĩ. Okay. Mũndũ rĩu wĩna impact. Tondũ andũ arĩa othe a bata na andũ arĩa Ngai arenda kũhũthĩra, no kinya ũyũ atigĩrĩre nĩ ameheria. Nĩguo. Kũrĩ we. No kinya ameherie. Tondũ Ngai egũthogothania, athogothanie, athogothanie. Amene ya Kindiki, amene Ndindi Nyoro, amene ya Kimani Ichung'wa, amene aũ. Moke mwena ũyũ. Nĩguo. Koguo Gĩthure Kindiki aikare hau akĩmenya nĩ deputy president wa gatatũ, na wa kana rĩ, hau ndarĩ. Okay. Nĩ eherere tene nĩ tene. Ũguo rĩu ũcio ũigĩtwo hau oneke ho. Mũndũ ũcio ona mũngĩikara thĩ nake rĩ, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Ngai akĩndeithia rĩ, korwo Gĩthure Kindiki no etĩkĩre tũikare thĩ nake ũguo rĩ, no ahe maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkũnjĩra ti kwega. Ti kwega gathuri. Na ndamwĩraga tiga kuoya. Tiga kwendia mũrũ wa nyũkwa. Nĩguo. Ningĩ wĩ kuona hĩndĩ ciothe. Wĩ kuona hĩndĩ ciothe nĩ wahumbĩrwo nĩ bendera. Bendera yũke ĩkũhumbĩre ũguo. By the way, We menya nĩ wathira. Ũmenye Menya nĩ bendera wathira. nĩ ũthamaki. Ũthamaki nĩ wa kũhumbĩra na nĩ wa kũrega. Ona. Nĩguo tauga nĩ oke tũhoe atananjĩrĩria. Tondũ bendera nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũno. Bendera. Kerĩ itherũ ĩyo wonaga Nona. andũ mambaga kũrũga meke Ũguo ĩgĩka wonire atĩ. gũikara ũguo rĩ. Ũthamaki ũcio wahumbirwo nduma. Nĩguo. Nĩ kuga ũthamaki waku onawe. Ũguo mwarega wa Rigathĩ rĩ. Onake Ngai nĩaiga onawe ũthamaki waku nĩ ndare. Nĩ ndarega. Nĩkĩo ahumbĩragwo nĩ bendera. Nĩguo. No nĩ atĩ atĩrĩrĩ, Gĩthure Kindiki ti atĩ nĩ mũndũ mũũru. Aca, nĩ Nĩ mũndũ mũndũ mwega. mwega. Nĩ Nĩguo. harĩa ataramenya nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ nakũ. Ya kũrĩo na ĩteo. Ndĩramenya nĩ nakũ. Ndaramenya ũcio, ndaramenya, ndaramenya twĩkũ. Rĩu ũcio no Ngai okire. Atĩ araithia akaigua Ruto must go. Yay! Hakuhĩ onake aiga Ruto must go. Ndona ĩ ngari-inĩ aiga Ruto must go. Ruto must ũkona eka. Kinya kũngĩ kahũra rũĩ ũkarigwo, ĩ mũndũ nĩ araerewa kũrathiĩ. Kinya Ruto akamũrora ngona atheka theka. Tondũ manyitire anga. Kũrĩa Karen. Nĩ anyitĩirwo anga kuo. Mũndũ ũcio ne kũu ndarĩ gĩkeno. Aca, ndarĩ gĩkeno. Na aigua video ĩno rĩ, ethuthurie, athikĩrĩrie aigue maũndũ maya ndĩrauga kana nĩguo, nĩ mwenamo. Nĩguo. No nĩ atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. No nĩ tũgũkĩmũhoera, Nĩguo, nĩguo. tondũ no mwana witũ. Na angĩricaini angĩgĩa na mũgambo mũnene mũno. By the way. Nĩ ũguo biũ. Nĩ aricaini. Nĩ ndĩ mũnabii, Gĩthure Kindiki ricaini gĩtĩ kĩu. Gĩthure Kindiki. Ehera Ngai akũhe mũgambo. Ũthamaki wa mũndũ ũcio ũregetwo nĩ Ngai ũkaregwo kinya nĩ ngoma. Tondũ kinya kwa ngoma gũtirĩ kwagĩa maheni ta marĩa mekuo ihinda-inĩ. Ona ngoma nĩ aramaka. Ai. Ngoma ona kĩrĩ mũmaku. Aigua maũndũ mamwe. No ĩkinya ngoma kũhĩtania na Ngai. Atakĩhenanĩtie. Ngoma mahĩtania na Ngai kuga tu nĩ egũikarĩra gĩtĩ. Nĩ wa ararĩ naguo. No Nĩ kwenda menye kwĩnenehia. No menye ngoma ona ndahĩtĩtie. Gĩtĩ gĩtiarĩ na mũndũ Ngai nĩaumagarĩte. Na kĩona gĩtĩ gĩkĩ thikũ ya mbere na yake na hatirĩ Gĩtirĩ mũndũ. mũndũ. Ndũreke njikarĩre. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire Ngai mahĩtanie na Caitani. Ti kũhenania. Rĩu akĩingatwo akiuga nani ndathiĩ gũkũ thĩ kũhĩtithagia andũ arĩkũ. Ngwĩciria Rĩu kũrĩ andũ makarega kinya nĩ ngoma ndiũĩ magathi kũ. Ngwĩciria onake harĩa arĩ he tũnũti arandĩka, hei, hau ndirĩ ndaigua, ngenjoe nũti hau. Nĩguo maũndũ marĩa mekuo nona kwanja rĩrĩa mũthamaki augire atĩ hii Kenya iko na pepo ya kupinga, ya kupinga kila kitu. Onake akĩguũragĩrio nĩ Ngai gũkĩrĩ na pepo. Ona juzi nĩ ndĩraiguire wa mũratha ugĩrĩrio, nĩ ndĩraugire atĩ na hii tabia umetoa wapi wa Kenya? O mũndũ Ni pepo. arũgama mũkamugĩrĩria. Rĩu wa mũratha ona ũngĩmwĩra na nĩ mũrata, ona ũngĩmwĩra ta rĩu ũndũ nĩ anjũĩ ndangĩtambũra ndũmĩrĩri yakwa. Niĩ ndamwĩrire ime kũu tene, ngĩmwĩra wa mũratha, wa mũratha, ndũreke tuonane, ndiũke ngwĩre ũrĩa Ngai arauga kũu ti kwega. Nĩma nĩ mũkuona mbia, no marigĩrĩrio manyu rĩ, mũkarigia atĩa? Nĩ haritũ. Mũkarigia atĩa? Kabũgũ nĩ ndamũtwarĩire ndũmĩrĩri, na agĩthikĩrĩria na ngĩmwĩra inyuĩ Ngai amũigĩte nĩ inyuĩ mũkahonokia thirika Thirikari. Nĩwe arathire gũteithia thirikari kũhũra andũ ao. Nĩ anjĩtĩte na tũgaikara thĩ kĩndũ ta mĩaka igana, kwanja 2022 hĩndĩ ya campaign. Nĩguo. Nĩwona rĩu rĩ, ndakĩriganirwo mũgambo ũrĩa ndamwĩrire. Rĩu rĩ, kũrĩa rĩ rĩ 2027 rĩ, kabogona kĩa MC, kĩa MC ndangĩona, MCA ndangĩona tondũ nĩ akararia mũgambo, athiĩ aheo mbia, na no hĩndĩ ĩyo augaga mũndũ ũcio ti mwega. Nĩguo. Kaiga mũndũ ũcio ti mwega kũhana, ngamwĩra mũndũ ũcio nĩ akahĩtũka, akanjĩra thirikari nĩ ithuĩ twĩ nayo, ĩ tũtirĩ na Raila, ĩ tũtirĩ na Uhuru, Ruto ndangĩhĩtũka. Nĩguo anjĩra, ngĩmwĩra nĩguo uga. Niĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ gũkaritũha mũno, no inyuĩ Ngai amũigĩte nĩgetha mũgateithia andũ anyu, tondũ nĩ gũkaritũha mũno. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa kũraritũhire mũno rĩ, handũ hateithia andũ ao rĩ, Nĩ kũmahũra. Nĩ kũmahũra. Na twaragie nake ũguo tũikarĩte thĩ ona. Nĩguo. Koguo niĩ njuge andũ aitũ metĩkĩre kũigua wa mũratha uma kũu ti kwega, na andũ arĩa angĩ maime kũu ti kwega, tondũ mũkamenya ciugo iria njugaga 2027. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ andũ aya mambĩte kinya kũmenithio andũ ao, tondũ mũthamaki ũndũ ũrĩa arenda na niĩ njũĩ Ngai nĩ andeithagia. Andũ arĩa othe mena hinya ta wa mũratha, a Kabogo, a Kĩmani Icũng'wa, andũ ta aya a Ndĩndĩ Nyoro na arĩa angĩ, arenda rĩrĩa enao mwambe mũmenwo nĩ andũ anyu. Ta rĩu Kĩmani ndaramenwo nĩ andũ ao, wa mũratha ithe ndaraugĩrĩirio, Kabogo ithe ndaraugĩrĩirio, na ithe ndwamenwo nĩ andũ anyu, warekio 2027 rĩ, Ũgathikwo. ũgathikwo. Hatirĩ. Na nĩ akũmenithirie andũ anyu, nĩgetha tondũ nĩ areka ithabu gũkaingĩra rĩ, nĩgetha gũgathurwo tũmĩmbunge tũtoĩ ona kĩ, mathiĩ kũrĩa mbunge nĩ gũbagabagio, merwo hĩtũkia makahĩtũkia. Na niĩ ndĩmwĩre ngĩrĩkia, mwĩmenyererei mũno. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio angĩgacoka 2027 gwakorwo gwĩ kũru mũno. Na 2027 reke ngwĩre Simon, thakame nĩ ĩgaitĩka. Thakame nĩ ĩgaitĩka. Andũ aitũ nĩ manyitane na ithuĩ tũthiĩ maru-inĩ tũhoe Ngai. Nĩguo. Tondũ nĩ thakame ĩgaitĩka ya andũ ĩtarĩ gĩtũmi. Nĩwona? Koguo niĩ nĩ nguga tũhoe Ngai atũiguĩre tha, ona ũthamaki ũyũ naguo wĩ mũru, ihinda rĩu rĩtigarĩte rĩ, tũhoe Ngai. Nĩguo. Ũthamaki ũyũ wĩ ha? Wĩhande. Wĩhande. Twakinya 2027 rĩ, itua nĩ rĩaku. Nĩguo. Na niĩ itua nĩ rĩakwa. Tondũ thirikari ĩrĩa yothe ĩho, ĩ njega kana ĩ njũru, yagĩrĩirwo kũhoerwo Ngai. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ ta mũnabii, ndingĩgathĩrĩria mehia. Nĩguo. Ndingĩgathĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai aranjĩra uga. Koguo rĩ, tũmĩhoere o tũkĩmenyaga thakame nĩ ĩgaitĩka, o tũkĩmenyaga ũthamaki ũyũ nĩ mũrege nĩ Ngai. Niĩ ũguo noguo ingĩtiga ndera andũ. Nĩguo. Ũtangĩkorwo hena ũndũ ũngĩ ũkũnjĩra. Na niĩ ndikwenda rĩu rĩ, ciugo cia mũnabii no ũkĩongerere ingĩ, ndũngĩongerera ona hanini. Heana namba yaku ya thimũ, Reverend, no tũhoere tũrĩkie. Thengiũ mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Na ndĩmwĩre andũ a kũrĩa Naikuru, mweri 18 nĩngakorwo na keca nene mũno kũrĩa Naikuru. Ndũkanandige, Reverend. Handũ hetagwo Kiti. Kiti ngĩhoĩ. Nĩ ũhoĩ. Wa Kiti. Ĩĩ. Ndikĩũĩ mũno Rĩu kũu. hau rĩu nĩ mĩena ya kwanyu. Rĩu Ĩĩ. hau Kiti Nĩguo. hena kanitha wĩ hau mũnene mũno mweri 18. Okay. Tũgakorwo na keca nene mũno mũno mũno. Koguo andũ othe a Naikuru Mko karibu sana. tũmũnyitĩte ũgeni mũno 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 mũno. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ ndarĩkia, nĩ ngũmwĩrĩte ũrĩa nyonekanaga na no ũkĩhũrĩre thimũ ĩyo. Nĩguo. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe. Amen. Thengio baba nĩ tondũ wa ciugo icio mwathani wanjĩtĩkĩria njarie. Mwathani rĩngĩ nĩ ũheaga maũndũ maritũ baba, ona mangĩ ma guoya, ona mangĩ ithe witũ Jehova matũmaga ngoro ingĩ igegeare, ona maũndũ mangĩ mwathani ona mangĩtũma mũndũ agerwo ngero. Nĩguo. No nĩ tondũ Ngai nĩ ngwĩhokete, nĩ njũĩ nĩ ũnangagĩra. Tondũ ithe witũ nĩwe wanjĩrire ndikanakire, thiĩ ngĩanagĩrĩra ndũmĩrĩri yaku. Mwathani ũhoro ũcio ndaria ũrotuĩka ũteithio kũrĩ andũ aku. Arĩa maiguaga mwathani na magathĩkĩra ndũmĩrĩri yaku, ũromahonokia ũũru-inĩ, ũromahonokia ikuũ-inĩ, Amen. ũromahonokia ng'aragu-inĩ. Jehova bũrũri ũyũ nĩ ũritũhĩte na ũkagĩa na njũkanĩrĩro. Amen. Mwathani kũrĩa guothe mũthamaki athiĩ, mwathani no kugĩrĩrio ona kũrumwo. Jehova augĩte tũhoyagĩre thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ĩ njega mwathani ona kana ĩ njũru. Andũ a Kenya nĩ makinyĩte handũ makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na rĩu ithe witũ nĩ tũramenya atĩ ũteithio witũ ndũrĩ kwĩ mũthamaki wĩ kũrĩ we, tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Mwathani gĩtũteithie no tũiguĩre tha no tuonie njĩra. Amen. Onake mũthamaki angĩkorwo nĩ akwĩhĩtie na akaima njĩra-inĩ ciaku, Amen. kana maũndũ marĩa ehĩtire namo na Bibilia akĩaga kũmahingia ũkĩmũrakarĩra, Jehova mũiguĩre tha. Amen. Nĩ tondũ no mũndũ na mũndũ nĩ ekaga ũndũ, ithe witũ nĩ kũrigo. Amen. Jehova Ngai no ũkorwo onaga gũikarĩra gĩtĩ gĩu tarĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ ũndũ mũritũ. Amen. Jehova Ngai ndagũthaitha, nĩ aumĩtwo thutha nĩ gĩconoko kĩnene, na we Ngai nowe ũngĩhota gũkĩeheria. We nowe ũngĩtũma aiguane na andũ a bũrũri ũyũ. Nĩ tondũ nakĩo kiugo kĩraiga andũ a bũrũri mangĩkamena mũthamaki wao, bũrũri ũgĩaga ng'aragu na andũ magokanĩrĩra. Amen. Na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ithe witũ. Tuonie njĩra mwathani, tũhotanĩre baba, tuonie ũrĩa tũgwĩka. Amen. Tũtingĩhota mwathani tũtarĩ nawe, Amen. nĩ tondũ wĩ mwega. Namo mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa ũtongoria, mwathani ithe witũ nowe tũrehoka. Amen. Mwathani nĩ waigire atĩ deputy president nĩ akehera thutha wa mĩaka 2, noguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu ithe witũ no ngũgũthaitha mwathani nĩ tondũ wa mheshimiwa Kimani Ichung'wa, onake ithe witũ Ngai ekĩte o ta ũrĩa we ũrendete, tondũ ithe witũ no atũmĩte deputy president agĩe na mũgambo. Amen. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, angĩkorwo nĩwe ũmũhũthĩrĩte ithe witũ, ona rĩu baba nĩ twakũhoya. Amen. Mbara iria ciothe cirĩ kuo mwathani, tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra ũcio, mwathani ithe witũ mũhoroherie. Amen. Na rĩu Ngai ithe witũ reke kwanjia ikinya rĩngĩ rĩerũ mwathani rĩa gũtũmenyithia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo kũgĩa na ngwatanĩro Amen. thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa atongoria, thĩinĩ wa thirikari na kũrĩ wa Kenya othe mwathani. Tondũ rũgongo na kĩanda ithe witũ wothe ithe witũ andũ no mbu marauga nĩ mathĩna. Mwathani twagũthaitha, we ũtũraga tene na tene, we nĩwe ũngĩtũma ithe witũ bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩhonia, tondũ tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka baba. Amen. Rĩu tũrakwĩhoka mwathani tũteithie. Mwathani ona 2027 ndũkanareke ũgaitĩka thakame. Mwathani twagũthaitha tu tha ciaku itũkinyĩrĩre. Ciana citũ nyingĩ nĩ ikuĩte, aciari magatigwo matarĩ ciana, no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũĩ no ũrĩtũhonokagia. Mwathani ndaiga andũ arĩa othe me mabũrũri ma diaspora guoko-inĩ gwaku, maririkane maiguĩre tha, arĩa arwaru mahonie, arĩa matarĩ thayũ mahe, arĩa magĩte wĩra ithe witũ ũromonekanĩra. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku Ngai, no ngũgũthaitha mwathani tondũ wa mũgambo ũrĩa waririe wa kanitha, mũndũ wothe ũnyitĩte itemi ithe witũ akarũgama na kĩgongona gĩaku, ona arĩa ithe witũ ũkwarĩria thutha ũyũ, mũndũ wothe ũkĩgũra gĩtĩ ithe witũ Ngai ũromũconnect na kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩrotuĩka cabi ya mũtũrĩre, gĩtuĩke cabi ya ciana ciake, gĩtuĩke cabi ya maũndũ marĩa erirĩirie, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa maũndũ mao makuire, Mwathani ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũmariũkĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Rĩu hamwe na ũguo nĩ tũĩ nĩ waigua Baba, na rĩu ona marĩa tũtanakwĩra Mwathani we nowe kũmahingia, nĩ tondũ wĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ũguo nĩguo twahoya, rĩtwa nĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Asante sana Prophet. God bless you so much. Thank you. Na next week tũgana tũgũkorwo twĩna live, eh? Ũguo mũgakorwo mwĩ tuned. It may most probably maybe on Monday or Tuesday tũgakorwo twĩ haha. Na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Na itanarĩkia ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku, na no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well. Nĩ andũ marauma gũkũ mena information njega mũno mũno mũno, na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩna mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno, gũshoot video, kwedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũre na 0724 33 3313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega, ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera, na ndũkerira. Uko karibu sana, asante sana. Hello, hello guys, how are you doing? Mũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩrĩ okuo wega, karibuni sana. Twamũnyita ũgeni haha ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Tayari Lands and Housing, na twĩ mũgũnda ngwĩciria nĩ mũratuona, na nĩ ndĩkĩmwĩraga mwakĩona twĩ handũ ta haha tũrũgamĩte na director na Kamori, mũkamenyaga nĩ maũndũ mega twamũrehera. To mũthĩ handũ harĩa tũrĩ nĩ handũ hega mũno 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 mũno, twĩ hakuhĩ na taũni, tũtindaga tũkĩgweta gũkũ Kabati Kabati Kabati, na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa director gũkorwo atuoneire kĩndũ haha. So karibuni sana, njoke ndĩmũcokerie ngatho inyuothe subscribers nĩ gwĩtĩkĩra tũkinye 200,000. Thank you so much, Ngai amũrathime mũno mũno mũno, na mũthiĩ na mbere gũ subscribe. Na rĩu subscribers 200,000 rĩu director ngwĩciria nĩ wona gĩbarũa nĩ kĩaritũha, tondũ andũ 200,000 no nginya tũmaceto. Ũguo no nginya haha ũkĩmenye pace ĩrĩa ũgũtũtwara nayo. So uko karibu sana, mũreke tũgeithio nĩ Kamori, coke tũgeithio nĩ director, tũthiĩ tũthiĩte ũguo. Asante. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, Kamori wa Tayari, mũthĩ ndĩna gĩkeno Saimo. Nyambe ndĩmageithie itanamera nĩkĩĩ kĩangenia. Nĩ mere me karibu mũno gũkũ gwa Tayari. Na o ũrĩa twambirie kũruta wĩra mwega Saimo, tũtirĩ twagonderera. Nyendaga kũmahutĩria ũhoro wa title, ndĩmere title no tũraruta o ta ũrĩa tweranĩire. Ngwĩciria thaa ici andũ arĩa twĩna thirĩ nĩ a mũcingi. Na nĩ njũĩ icio director nĩ arateng'erania mũno nacio, na tũtanathiĩ mũno nĩ ikuma. Koguo ndĩkĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kabati. Icio nĩ project ĩrĩa twĩtaga Kabati View. Kabati View. Nĩ kuga wĩ mũgũnda nĩ ũrona taũni ĩrĩa ya Kabati. Haha Saimo twanendia mũno. Nĩ njũĩ andũ mona mbica nĩ mekuona. Ngĩkĩmageithie ndĩmere maikare hau, mona video marĩka ũrĩa twĩkaga. Nĩguo rĩu nake director agĩtũtarĩrie na agĩtwĩre wega wa gũkũ. Very true. Yes. Ndũnamera haha nĩ harĩa hatarũgamaga, harĩa tũtangathaga ũtukũ, by rũcinĩ cigakorwo cithirĩte. So wakĩona video ĩno nĩguo tugaga ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka ũkehĩka na ihenya. Director karibu sana. Asanti sana Saimo. Nĩguo. No gũgĩcokeria Ngai ngatho ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Na makĩria kũgeithia andũ aya aitũ. Tũkoretwo tũtwaranĩte o wega rĩu Saimo. Nĩguo. Na nĩ gwa kahinda kanene mũno. Na tũkarutithania na angĩ ona maũndũ mangĩ matarĩ wĩra-inĩ wa mĩgũnda. Kwĩna angĩ maigaga ĩhĩ tũrenda mũtũrorere, tũrenda gwaka handũ hana, ĩhĩ he kũndũ kũngĩ ona ndĩragũra kũndũ tũtendagia, tũrorere, tũrorere boundaries. Very true. Koguo nĩ tũtwaranĩte nao na tũgakia na a very good bond. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho ũndũ wa gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Na nĩ athiĩte tũtwarithĩtie. Ta rĩu Simon nĩ mũgũnda tũtararĩ. Ona ta rĩu gaka nĩ karĩa twĩhithagĩra. Rĩu tũraruta iria ciĩ thĩbũ. No tũgakĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ athiĩte atũtwarĩte. Nĩguo. Na no tũgũthiĩ tũkĩigithanagia hamwe. Very true. Yes. Gakorwo nĩ mbia nĩ ingĩakoyaga othe ngwĩre tũine. Saimo, Saimo. Ngwĩre kangũnjĩre oro. Nĩ kĩndũ kĩega mũno. Mũno mũno mũno. Rĩu Saimo rĩ, gũkũ rĩ, no Kanani. Nĩguo. Kanani. Mũndũ nĩ akorigwo auga nĩ Kanani. Tugaga nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩguo. Na Saimo nĩ tũkoretwo gũkũ. Very true. Rĩu mĩaka ĩrorete ĩna. Tũkĩendia kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ta rĩu mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa, twawendetie like 2 or 3 years ago. Na no tũthiĩte na andũ ona rĩmwe nĩ makoragwo ona tarĩ amwe. Ta rĩu nĩ mekwĩrorera na matwĩraga nĩ tũrenda kĩndũ hau hakuhĩ. Nĩguo. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ tũmareheire kĩndũ kĩrĩkũ? Kĩndũ kĩu. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũrĩa tũrarĩrĩria. Tũkwĩraga hĩndĩ ciothe atĩ tumaga harĩa mwena wa Thika. Nĩguo. Kana Nairobi. Tukagera bara ĩtagwo Garissa Road. Nĩguo. Garissa Road nĩyo ĩtuĩkanyitanagia matũra ma Matu, Mwingi, gũthiĩ nginya Garissa. Nĩguo. No twakinya harĩa Matu rĩ, tũgokaga o hanini. Nĩguo. Kĩndũ ta 10 minutes kana 5 minutes, tukaingĩra guoko gwaku kwa right. Handũ twĩtaga the Greater Northern Corridor. Yes, yes. Na nĩyo ngwĩraga project ĩyo nĩ ĩmwe ya ĩrĩa yetagwo ya Vision 2030. Very true. Ya kũnyitithania the main tracks cia bara ĩkanyitithania ĩrĩa twĩtaga A2 ya gũthiĩ na Isiolo na Nanyuki, ĩkanyitithania Garissa Road ĩyo tũmĩtaga A7 na ĩkanyitithania na ndiranyita ndagũkwĩra A3 ĩrĩa ya Mombasa Road. Nĩguo ũnjĩra rĩu ĩthiĩte Kibwezi ũguo ĩgathiĩ ĩkanyita rĩu Mombasa Road ũgaikũrũka Mombatha. Nĩguo. Na no wambate nayo rĩu ningĩ ũimĩre Emali ũikũrũke ũthiĩ nginya Tanzania. Ũthiĩ nginya gwĩtagwo atĩa Loitogito? Nĩ Loitogito. Nĩwona nĩ kwega mũno. Ũingĩre nginya Tanzania. Nĩguo. Koguo bara ĩno nĩ ngwĩraga is a major corridor. Yes, yes. No ũngĩenda kũmenya bara nĩ major corridor ta rora traffic ĩrĩa ĩkuo. Na especially transit traffic. Yes, yes. Marori marĩa maragera hau. Ta rĩu magerori maingĩ ma Thika maticokaga na kũrĩa. Mageraga ĩrĩkũ? Na he handũ ha Kanyonyonga nĩ he handũ ndĩronire rĩu nĩho mareka. Nĩ ũrerekĩrirwo nĩkĩ? Gatarĩ tondũ wa rori iria ciĩ mwena ũyũ. Nĩguo. Iria irarehe maũndũ na gũkũ na nĩ ũĩ gũkĩrĩ ona ingĩ cia mĩthanga. Ikuaga mĩthanga gũkũ. Nĩguo nĩguo. Koguo ũguo ngwĩraga waingĩra rĩu the Greater Northern Corridor wĩhe ndagĩka ciaku ikũmi na ici na ithano na ithano ũgũkorwo taũni ĩrĩa ũkuona nene. Yes. Ĩtagwo Kabati. Nĩguo hihi nĩ kũrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtiarĩ ũguo. Yes. Wĩ Kabati rĩ, Nĩguo. Saimo amba ũingĩre hau supermarket hena nene mũno oya tũmaĩ kana gathota. Nĩguo. Rĩu kuma hau tondũ nĩ ta wakinya. Tondũ kuma hau ona ũngiuga ũgũthiĩ magũrũ o kahora ũkĩrora matũra ndagĩka ciaku ikũmi wĩ mũgũnda-inĩ. Nĩguo. Ũngĩoya ũguo woe nduthi ndagĩka ciaku igĩrĩ wĩ mũgũnda-inĩ. Very true. Koguo mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda wĩ very strategic. Na nĩ ngwĩraga tondũ taũni ĩrĩa nĩ ĩrakũra Saimo. Na taũni ĩrĩa tũgĩũka yarĩ ya ndoro. Taũni ĩrĩa ona niĩ rĩrĩa ndagĩũka rĩ, gũtakĩrĩ petrol station ĩmwe. Na rĩu kwĩna cigana? Rĩu kwĩna more than 4 petrol stations. Kwĩ bengi ciũkĩte Masako. Nĩguo. Thoko nĩ makĩirwo hau. Aya. Ĩni, gũkũ gũtakĩrĩ tũgĩũka gwakĩrĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ nene mũno yakĩrĩ na ngoroba igĩrĩ. Thaa ici ona iria ciĩ na ngoroba inya ithano na ndiũĩ nĩ cigana. Nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Koguo nĩ taũni ĩrakũra. In fact ngwĩraga Saimo, thaa ici hau ũngĩthiĩ mũkĩea ya taũni-inĩ, iria ciĩna kũrĩa thutha. Iria ciĩna kũrĩa thutha. Ti thĩ wa 2.5. Iria cia thutha? Cia thutha. Ici ciĩ mbere? Ici ciĩ mbere no nga kuma 3.5, 3, 3.5. Nĩ thĩ ũnjĩraga mwendagĩrio anga? Ngiri magana mana. Kĩu kĩburati kĩmwe wonaga hau twendeirio hau ngiri magana mau mana tũkĩmera ĩhĩ ithuĩ tũrenda mĩgũnda na mũkĩrakara mũno tũtiakĩigithia kwenderio nguro na nĩkĩo twĩraga andũ wana tũgĩkwĩra atĩ thaa ici igana rĩa 200 tiga atĩ kũrora we ũka wĩigĩre akorwo wĩ nacio onakorwo ndũrĩ igĩrĩra kĩrĩa wĩ nakĩo ici ingĩ ũthiĩ ũhoete Ngai akũhotithie tondũ ndakwĩra Saimo ithuĩ tũgĩũka twendagĩrio mburoti ngiri magana mau ũmũthĩ ũyũ yakĩtwo flat ya ngoroba ici ithano koguo rĩu agĩkinya hau Saimo rĩu ũgũgĩũka nĩguo ũingĩre haha mũgũnda-inĩ is only 1 kilometer yes kuma harĩa tarmac na kuma center-inĩ ũgĩkinye thĩinĩ wa mũgũnda nĩguo akinya mũgũnda Saimo rĩ kũu maĩ nĩ kũrĩ thitima tiyo no ĩno thitima haha mĩciĩ nĩ wona ũrĩa gwakĩtwo Saimo ĩno yothe na ta ĩno Saimo ngwĩre ĩno yakwo ithuĩ tũgĩũka haha mũciĩ ũrĩa wakĩtwo no ũrĩa tu ĩno ĩngĩ yothe ũrona nĩ hĩndĩ yakwo no ndwarĩ ho ĩhĩ mwena ũyũ nĩ warĩ ho ũrĩa ũmwe no ũyũ imwe nĩ gwakwa yakĩtwo ĩno no gwakwa yakĩtwo koguo nĩ ũrona gĩkĩro kĩrĩa kũndũ gũkũ kũrakũrana nakĩo na gũkũ ndakwĩra ti rĩa mbere andũ a mbere no makwĩre twamendeirie mburoti iria tũgĩcoka tũgĩikũrũka bĩci ĩngĩ hau kĩanda na rĩu tũtikĩrĩ na ũyũ na ũyũ nĩ ũrĩa mwĩnyitagĩra ũguo mũkaiga atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩ tikwenda ciana citũ igagĩtũragia no tũkuonaga kũrĩa mitandao na kũu twaigua mburoti rĩu nĩ mirioni 10 rĩ kae ciaku ciaha rĩu koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩguo na nĩ tũra welcome andũ aitũ nĩgetha moke maigithie na Saimo nĩ tũkenete tondũ hĩndĩ ciothe twetana ta rĩu tũtirarĩ na mũgũnda tũikarĩte almost 2 or so weeks 2 or 3 weeks nĩguo tũtarĩ rĩu tũrakĩona kĩrĩa gĩthebũ rĩ nĩguo mũndũ ndakĩrutaga kĩrĩa aigĩire very true rĩu tũrakĩona twambe tũnengere andũ aya aitũ tondũ nĩ o ta ũrĩa wanjĩra twĩ ngiri magana maigana merĩ na rĩu ngwĩciria nĩ tũkinyĩtie cia 2,000 kwendia wakĩona percentage twĩ 2,000 3 percentage tũrĩ o kũraihu mũno mũno koguo tũgahoya Ngai athiĩ atũteithĩtie nĩgetha tũthiĩ tũtwaranĩte nĩguo na tũthiĩ tũgĩkũragia area ĩno very true na tũgĩthiĩ tũgĩkũraga twĩ hamwe na o ta ũrĩa tũkwĩraga ithuĩ nĩ twendaga atĩ twacemania na hau nĩguo atĩ ũgakorwo wũira testimony atĩ ũrĩa wanjĩkire nĩguo ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ to mũthĩ Kamorie kũheaga rũgano rwa mũndũ endeirie kũmũgerera okire agĩcetwo gũkũ na akĩiga wĩra akera Kamori ũrĩa wanjĩkire we no Ngai kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ very true o tũkĩonaga kĩrĩa tũrona kĩnini rĩ tũgacoka tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa testimonies ta icio very true yes thank you mũno ona niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ moka na kũringana na ũrĩa makenaga tondũ ngwĩciria andũ tene nĩ marĩ na rĩrĩ nĩ mathũkĩtio hakiri ũhoro wĩgiĩ na gũkũ mĩena ĩno no rĩu mũndũ okaga akona kumbĩ nĩ kũndũ gũikaragwo kumbĩ ta rĩu haha ona mũndũ angĩũka nake mũciĩ wake rĩ hakuhĩ na taũni rĩ mathukuru gũkũ ndonire nginya ciana itwaragwo na mbathi mathukuru mega mũno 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 kũndũ gũkũ kwĩna mabengi kwĩna indo ciothe yani ũngĩenda na nĩ wakĩigua nĩ hakuhĩ na taũni ya Kabati na tugaga nĩ kũrĩ mũndũ aiguaga Kabati ageciria nĩ Kabati ĩrĩa ya Mũrang'a nĩ gũkũ mwena ũyũ wa Matuu Kabati ĩno ngwĩciria nĩ phase K ĩno tondũ twanendia mburoti haha twanendia mũno haha no Kamori nĩ agũtwĩra maũndũ macio no ũbangĩre make thank you mũno director Kamori yes rĩu nĩ ũgũtũhe mathogora na no twĩre mũndũ ũngĩkĩenda gũka site obici maũndũ mau mothe mwĩroreri wakwa nani nĩ ndacokereria Saimo nyambe ngũrĩkĩri karũgano kau ka mũthuri ũcio ũretwo John ona nĩ tũkũmũgerera by the way ena nduka nene mũno haha aragũrire kĩa Kathiani Kathiani rĩu arokire kũnjũria atĩ kana ũcio mariganĩtie rĩ no amwenderie na nĩ kaũndũ ndĩrenda twĩre mwĩroreri witũ Saimo K nĩ nyonete gwĩ customers kĩmwenderia kĩa rĩ ena ũhoti wa kũgũra 2 kana 3 nĩguo no akagĩa kaguoya akona reke nyambe ngũre kĩ kĩmwe Ndĩmwĩre we wĩ hau na wĩna ũhoti wa kũgũra more than one plot. Ĩtĩkagĩra rĩrĩa wĩna ũhoti ũkanyitithania cia ciaku tondũ andũ aya moka site rĩ macokaga gũka kũnjũria kana neighbor no endie nĩwanyita koguo ndĩma encourage ona wĩ haraihu ũguo wonaga mbica ici tũgĩtangatha ona woka site noguo ũgakora. Saimo gũkũ tũragĩgwĩta Kabati View Phase 3. Phase 3 tũgatinia 50 by 100 plots. Nĩguo twendagia mũgũnda na title. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 150,000 peke yake. Wow, mũgũnda wĩ hakuhĩ na taũni ya Kabati. 150 peke yake. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment nĩwe tugaga wambe ũbuku na kuma 50,000. Ici ingĩ o mweri ũkarĩhaga kĩndũ kũringana na ũhoti waku. Mĩeri 6 ĩgĩthira ũkarĩkia kũrĩha. Tũkũmwenderia 170,000. Wow, that's good. Na nĩ plot na title. Gũtirĩ mbia ingĩ ũgacoka kwĩrwo wongerere. Nĩguo. Koguo ndĩmere mũndũ wĩ area ndĩmwĩre tũrĩ o harĩa Thĩka. Nĩguo. Harĩa mũno ngwĩraga hoĩkaine area yũĩkaine Gatitũ. Thĩka Gatitũ. Nĩguo. Tũriganĩtie na hoteli ĩtagwo Crevas Hotel. Building ĩtagwo Mco Plaza. Building. Okay, third floor, room 302. Nĩguo. Nĩ egũtũkora. Nake mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra na thimũ, namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715 999909. Saimo ndĩmere wona video ĩno mũgũnda ũyũ ndũngĩikara. Nĩguo. Haha nĩ twendetie mũno na nĩ njũĩ ona kwĩ andũ marahĩtũkirwo nĩ mũgũnda twĩrĩga kwendia haha. Koguo tũhũrĩre thimũ, tũkũhe mabu, tũgũteithie ũrĩa ũgũthura kĩa gĩaku, tũgũtũmĩre njĩra ĩrĩa ũkũrĩha nayo, ũrĩhe, tũkũhe agreement, ũheo rĩthiti, mĩeri 2 ĩgĩthira Saimo. Nĩguo. Tũgakũhe title ĩrĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Yes. Asante sana. Thank you mũno. Na nĩ mwakĩheo namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũka site, mũndũ ũngĩenda gũka ofici, mũndũ ũngĩenda kũbuka kũnene, namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra mwaranĩrie na Mr. Kamori. Na handũ haha niĩ ndĩta Saimo K. Handũ haha nĩ ndakuacua atĩ nĩ handũ hega mũno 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 mũno. Ũngĩũka na ũseto na maica maku mathiĩ na mbere. Director ndũgĩtwĩre ciugo cia mũico tũrĩkie. Saimo no tugire tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwarithĩtie na nĩ ũndũ wa andũ aya aitũ. Nĩguo. Kwĩrĩ ũndũ ũmwe Saimo, andũ aingĩ aya aitũ customers citũ. Nĩguo. Ona Ngai nĩ akoretwo amagitĩire kumana na maũru maingĩ. Nĩguo. Na ũkonaga ona andũ aingĩ nĩ anini mũno makoragwo maremereirwo na nĩ kũrĩha. Anini mũno na ona wega wao ona acio anini no ũiguaga agĩkwĩra niĩ rĩ nĩ kaũndũ gaka na gaka na gaka andũ ndehokete nĩ hekire atĩ haremereire no ngũrĩkĩre nĩngũrĩkĩrĩria. Koguo tũgamacokeria mũno ngatho, tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũkinyanĩria ona gũthiĩ atũtwarithĩtie tũrĩ hamwe Saimo. Nĩguo. Akuga asanti sana. Nĩguo. Asanti sana. Ona niĩ nĩngenete mũno nĩ kũrutithania wĩra na inyuĩ kahinda kau gothe. Itarĩ ndaumwo na njĩra. Ngerwo rĩu we Saimo we nĩwe watũreheire andũ aya. Na ithuĩ nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũrĩ ehokeku kũrĩ eroreri aitũ, kũrĩ customers na kũrĩ mafansi maya makwa na kambuni ĩno ĩrotũra. So God bless you so much ona inyuĩ eroreri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩhoka tayari gwĩtĩkĩra kũnjĩhoka na nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere gũ subscribe. Asanteni sana. Karibu.